Jehova akoragwo arĩ mbere yakwa hĩndĩ ciothe, tondũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo-rĩ, ndingĩenyenyeka. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani mwene hinya wothe, o we ũtuĩkaga ũmĩrĩru witũ wa o mũthenya nĩ kũmenya wĩ hamwe na ithuĩ, nĩwe tũrũthagĩrĩria nĩgetha ũtũtongorie, ona rĩu nowe tũrũthĩrĩirie ũtwarĩrie. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndamũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, o ngĩmwendera mahinda mega twĩ mbere-inĩ ya Ngai tũkĩmũthikĩrĩria, nĩgetha tũigue kĩrĩa gĩake kĩrĩa gĩtheru na gĩa gũtũtongoria. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 6 kinya wa 8. Jehova Ngai witũ atwĩrire tũrĩ kũu Horebu atĩrĩ, ihinda rĩrĩa mũikarĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Thariai kambĩ mũthiĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Amori, mũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciothe iriganĩtie cia Aramba na irĩma-inĩ na magũrũ-inĩ ma irĩma cia mwena wa ithũĩro na Negev, o gũtwarana na hũgũrũ-inĩ cia iria gũthiĩ nginya bũrũri wa Akaanani, o kũu Lebanon, o nginya rũũĩ rũrĩa rũnene rwa Farati. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũheete bũrũri ũyũ, thiĩi kuo mwĩgwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtire na mwĩhĩtwa akiuga nĩ akũhe maithe manyu Iburahĩmu na Isaaki na Jakubu, o na ũhe njiaro cia iria ciao iria igoka thutha wao. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa marũa ma kerĩ ma Petero gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 5 kinya wa 9. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩũmbe, kĩĩrutanĩriei mũno nĩguo muonganĩrĩrie wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru. Naguo wagĩrĩru muonganĩrĩrie na ũmenyo, naguo ũmenyo mũnganĩrĩrie na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Nakuo kwĩgirĩrĩria merirĩria macio-rĩ, mũkuonganĩrĩrie na gũkirĩrĩria. Nakuo gũkirĩrĩria mũkuonganĩrĩrie na kwĩyamũrĩra Ngai, nakuo kwĩyamũrĩra Ngai mũkuonganĩrĩrie na gũtuga ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nakuo gũtuga aarĩ na ariũ a Ithe witũ mũkuonganĩrĩrie na wendani. Nĩ gũkorwo mũngĩgĩa na mawega macio, namo mũingĩhĩre mũno-rĩ, nĩ marĩmũgiragĩrĩria mũgũtare kana mwage maciaro harĩ ũhoro wa kũmenya Mwathani witũ Jesu Kristo. No mũndũ angĩaga maũndũ macio, mũndũ ũcio ndarona wega na nĩ mũtumumu na nĩ ariganĩirwo atĩ atheririo nĩguo atigane na mehia make matene. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa gũkinyũkia tũrũmĩrĩire Ngai o mũthenya. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na nĩ ahumbĩte ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro. Kuma o kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire mũndũ, nĩ amũigire thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden akĩmũthondekera handũ hega ha gũikara. Mũbango wa Mwathani kuma o kĩambĩrĩria warĩ gũikarania na mũndũ na gũtwarana nake. Ngai nĩ aheire mũndũ handũ ha gũkũrĩra, ha kwaramĩra, no kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno kĩahetwo aciari aitũ acio a mbere nĩ gũkorwo Ngai agĩikarania nao na akĩmatongoria o mũthenya, kũmoimĩrĩra hĩndĩ ciothe gũikarania nao. Ngai nĩ ũndũ wa wega wake nĩ oimĩrĩire Iburahĩmu na akĩmwĩra nĩ ekũmũtwara kũndũ, na kũndũ kũu ekũmũtwara ndakũĩ. Na ningĩ nĩ amwĩrire nĩ akahe njiarwa ciake bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro. Thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa tũthomire, nĩ Ngai akĩhingia ciĩranĩro icio. Na rĩrĩa agĩrire ciana cia Isiraeli kũrĩa bũrũri wa ũkombo kuma harĩa Thama 3:8, amerire nĩ ndamũgĩra, nĩ ngũmagĩra ndĩmũtware bũrũri mwariĩ, bũrũri wa iria na bũrũri wa ũkĩ. Tũgakora hingo ciothe Ngai na andũ ake me rũgendo-inĩ. Nĩ eranĩire kũhĩtũkĩra tũnua-inĩ twa anabii ũhoro wa gũkinyanĩria mũbango mwega wa ũhonokio kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Na o mũthenya o mũthenya wakĩaga kana wakĩaga Mwathani witũ Jesu Kristo ona rĩrĩa ataharũrũkĩte mũhuro wa riũa, wakĩaga ũrĩ mũthenya ũtũroretie kũrĩ ciĩranĩro-inĩ cia Ngai. Na ũndũ ũrĩa mũnene kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete Mwathani nĩ atĩ mũthenya o wothe ũtũroretie handũ harĩa hega mũno. Rĩmwe no tũkire tuonage ta twetereirio maũndũ marĩa moru mũno, no twĩ thĩinĩ wa Ngai tũkoragwo twetereire irathimo nyingĩ mũno. Thĩinĩ wa Luka 2:29 kinya 32, haha nĩ rĩrĩa Mariamu na Juthufu matwarire Jesu hekarũ-inĩ, nake Simon akĩiyũkia kana gaka moko-inĩ make na akĩgoca Ngai akiuga, Mwathani mwene hinya wothe, rĩu rekereria ndungata yaku ĩthiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrĩire, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku ũrĩa ũharĩrĩirie mbere ya andũ othe, ũrĩ ũtheri wa kũguũrĩria andũ a ndũrĩrĩ o na riri kũrĩ andũ aku a Isiraeli. Ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũndũ ndungata ĩno ya Ngai yatũraga ĩrorereirie na ũkamĩheaga hinya wa o mũthenya. Rĩrĩa anyitire kana gaka akiuga ũrĩa weranĩire nĩ ũhingĩtie, ũrĩa warĩtie ũhoro wa ũtheri wa gũtherera ndũrĩrĩ. Mũthenya o wothe ũkĩaga nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩ mũnene mũno ũigĩtwo mbere-inĩ itũ. Tũgĩcoka thĩinĩ wa maandĩko marĩa tũthomire kuma gũcokerithia maathani ĩmwe 6-8, andũ aya a Isiraeli nĩ matindĩkĩte rũgendo rwao mũno thikũ nyingĩ, merĩgĩrĩire gũkinya bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro. No rĩrĩa makinyire Horeb na makĩhana ta makinyĩte mũno magĩikara kambĩ-inĩ, makĩrigwo nĩ gũthiĩ na mbere gũthingata o nginya megwatĩre ũiyũrĩrĩru wothe wa kana ũkinyanĩru o wothe wa ciĩranĩro cia Ngai. Mũtũrĩre wa wĩtĩkio nĩ ũrĩ thũ nyingĩ, na thũ ĩmwe nĩ rĩrĩa mũndũ atithagia akaiganĩra tondũ nĩ aremagwo nĩ gũkinyĩra harĩa Ngai angĩenda kũmũtwara. Na mũthenya wothe wa mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ mũthenya wa gũkinyũkia, na tũkinyũkagia tũrorete ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, tũkinyũkagia tũkĩeheragĩra maruo maingĩ mũno me ngoro-inĩ, Maithori, kĩeha, maũndũ maingĩ mũno mangĩtũnyita na twage gũkinyũkia kũrũmĩrĩra Ngai o mũthenya na kũigua twĩ handũ tũthiĩte. Simoni matukũ make atindĩkagwo ona kũrĩrĩra he ũndũ etereire kuona, na ũndũ ũcio etereire kuona na igua nĩkĩo gĩtũmi gĩa tũre, tondũ kũrĩ ũndũ wĩ mbere-inĩ yake. Gĩtũmi gitũ kĩa ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai aigĩte mbere-inĩ itũ. Ngai tũthiaga tũkĩendaga kũmenyana nake o mũthenya, tondũ nĩ twĩrirĩirie tũgatũrania nake tene na tene. Twakĩigua ũndũ ũyũ nĩ ũtũtindĩkaga kwaga kũiganĩra, nĩ tũtindĩkagwo na mĩena yothe, no tũtirũgamaga. Tũkoragwo tũrũmĩrĩire Ngai o mũthenya thĩinĩ wa kiugo gĩake, ona tũtongoretio nĩ Roho wake Mũtheru, tũkĩenda o gũthiĩ o gũthiĩ. Nĩ tũkuona maũndũ mangĩ maritũ, no tũtirũgamaga. Rĩrĩa Ngai aragĩria ciana ici cia Isiraeli, acerire kũrĩa irĩma-inĩ, ona kũrĩa mĩikũrũkĩro-inĩ cianda-inĩ, nĩ kwanyu. Kũrigania na rũĩ rũrĩa rũnene rwa Farati nĩ kwanyu. Kũmwe nĩ tũkwambata irĩma, kũrĩa kũngĩ nĩ tũgũikũrũka, o nginya tũngĩgwatĩra kĩrĩa Ngai atwamũrĩire gĩtuĩke gitũ. Rĩmwe twambataga irĩma ina ruo, na rĩngĩ tũgaikũrũka mĩikũrũko mĩtendero mũno, o nginya tũngĩgwatĩra kũndũ kũrĩa gwĩ gwitũ, tũtakũrũgama na tũtithithagia, tũgagĩtũra maruo-inĩ mau. Nĩ tumaga thĩinĩ wamo, tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mũnene woigĩtwo mbere-inĩ itũ. Ũndũ ũcio mũnene nĩguo tuongagĩrĩra hinya ciĩranĩro cia Ngai kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. They fuel them. Nĩ imaheaga maguta ma gũkinyũkia, ikamahe hinya wa gũthiĩ na mbere o nginya makĩriragĩria gũtuĩka kwĩrirĩria gũkũ. Petero nĩ agwetete ũhoro wa ũguo thĩinĩ wa marũa ma kerĩ ma Petero, gĩcigo kĩa mbere na mũhari wa gatano. Rĩiga atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩũmbe, kĩĩrutanĩriei mũno nĩguo monganĩrĩrie wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru, naguo wagĩrĩru muonganĩrĩrie na ũmenyo, naguo ũmenyo muonganĩrĩrie na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, nakuo kwĩgirĩrĩria merirĩria macio-rĩ, mũkuonganĩrĩrie na gũkirĩrĩria, nakuo gũkirĩrĩria mũkuonganĩrĩrie na kwĩyamũrĩra Ngai, nakuo kwĩyamũrĩra Ngai mũkuonganĩrĩrie na gũtuga ariũ na arĩa ithe witũ, nakuo gũtuga ariũ na arĩa ithe witũ mũkuonganĩrĩrie na wendani, nĩ gũkorwo mũngĩgĩa na mawega macio mamũingĩhĩre mũno-rĩ, nĩ marĩgiragia mũgũtare kana mwage maciaro harĩ ũhoro wa kũmenya Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũngĩgĩa na maũndũ maya makĩmũingagĩrĩra kuonganĩrĩria, nĩ atĩ kuga onakorwo tũrakirĩrĩria, gũkirĩrĩria kũu ti gũkirĩrĩria kũrũgama, nĩ kuongererekaga. Onakorwo nĩ kwĩnyihia no nginya kuongerereke, kwendana no nginya kuongerereke, kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ no nginya kuongerereke. No nginya maũndũ maya tũmagĩe in increasing measure, ũndũ ũrongerereka ti ũndũ ũrũgamĩte. Nĩ ũndũ kuongerereka gũkũ nĩkuo gũtũmaga hingo ciothe tũgĩe na maciaro na twage kũgũtara, tondũ mũndũ angĩikara handũ hamwe nĩ agũtaraga, nĩ agũtaragĩrĩra ona thĩinĩ wa wĩtĩkio. Kũgĩa na ũndũ ũrakũingĩhĩra o mũthenya umanaga na gũkorwo atĩ nĩ ũrarũmĩrĩra Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩake, nĩ ũrarũmĩrĩra Ngai na njĩra ya mahoya, nĩ wĩrekereirie roho wa Ngai na nĩ ũratuĩka o mũthenya kĩrĩa Ngai angĩenda ũtuĩke. No mũndũ angĩaga maũndũ macio, mũndũ ũcio ndonaga wega na nĩ mũtumumu na nĩ ariganĩirwo atĩ atheririo nĩguo atigane na mehia make ma tene. Rĩrĩa mũndũ atarakinyũkia, agagũkinyũkia tondũ ndarona mbere. Na ma wĩtĩkio witũ na ciĩranĩro cia Ngai nĩ tũtũmaga tũige meciria maitũ marorete na mbere, tũgĩthingataga njĩra ya wĩtĩkio, na magatwamũrithania na kũgũtara na kwaga maciaro o mũthenya wa mũtũrĩre witũ nĩ wa gũkinyũkia. Nĩ kĩrĩ kũrĩ nĩ kũrĩ ũrĩa tũtarĩ ũmũthĩ, no rũciũ tũtingĩkorwo tũhana ũrĩa tũhana ũmũthĩ. Mũthenya wothe ũrĩa ũkĩaga nĩ wa gũkinyũkia. Tũkinyũkagĩria ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, tũgĩtuĩkaga tũtongoretio nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa gũtuĩka na njĩra ya Roho Mũtheru, o nginya twĩgwatĩre maũndũ marĩa Ngai atwamũrĩire matuĩke maitũ. Ũhoro wa wĩtĩkio, ũhoro wa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ rũgendo rwa o mũthenya. Harĩa tũthiĩte tũtikinyĩte, harĩa tũrĩ ũmũthĩ tiho tuorotete tu atĩ tuge nĩ tũkinyĩte. Twakorwo nĩ twendanĩte rĩ, tũtiganĩtie. Twakorwo nĩ tũtungatĩte rĩ, tũtirĩ tũrakinya mũthia. Gwakorwo kũrĩ ũndũ mwega wonekete thĩinĩ witũ rĩ, it must be in increasing measure. Ti ũndũ ũrũgamĩte, nĩ ũndũ ũrakũra. Kwendana gwitũ nĩ gũkũraga, ũtungata witũ nĩ ũkũraga. Maũndũ marĩa magwetetwo haha nĩ makuonganĩrĩria. Gũtirĩ ũndũ mũndũ angiuga atĩ nĩ ngũrũgama harĩa ndĩ. Tũrerwo ũhoro wa maũndũ ma gũcokera rĩrĩ, kĩĩrutanĩrie nĩguo muonganĩrĩrie wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru, naguo wagĩrĩru muonganĩrĩrie na ũmenyo, naguo ũmenyo muonganĩrĩrie na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, nakuo kwĩgirĩrĩria merirĩria macio mũkuonganĩrĩrie na gũkirĩrĩria, nakuo gũkirĩrĩria mũkuonganĩrĩrie na kwĩyamũrĩra Ngai, nakuo kwĩyamũrĩra Ngai mũkuonganĩrĩrie na gũtuga ariũ na arĩa a Ithe witũ, nakuo gũtuga ariũ na arĩa a Ithe witũ mũkuonganĩrĩrie na wendani. Maũndũ maya nĩ ma gũkũrio o mũthenya, na mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria gũkorwo agĩkũra agĩkinyũkia ũndũ ũcio ũkũnyihĩire. Reke rũciũ ũkorwo nĩ wongereire ũndũ. Ũguo nĩguo twĩgwatagĩra na tũkaga kũrũgama handũ hamwe na kwaga kwĩhanania na andũ, tondũ twehanania na andũ nĩ tũrũgamaga. No tũngĩtĩkĩra gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tũtuĩkaga ta ũrĩa Ngai angĩenda tũtuĩke, tũgakinyũkia o mũthenya tũtongoretio nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, nĩ tũgũcokeria ngatho Nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa gũkinyũkia mũthenya tũtongoretio nĩwe. Rĩngĩ nĩ tũgĩaga na maũndũ na tũkaigua ta tũkinyĩte, na rĩngĩ tũkaga kwĩgwatĩra bũrũri ũrĩa ũtwamũrĩire ũtuĩke witũ. Irathimo ũtwamũrĩire, mũtũrĩre ũngĩenda mwega na mũkinyanĩru. Twatithie na wega waku Ngai, gwĩtĩkĩra gũkinyũkia nawe o mũthenya tũkũrũmĩrĩire o nginya tũngĩtuĩka kĩrĩa wendete tũtuĩke. Twagũcokeria ngatho na twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.